Muthikiriria wakwa nenda kunyita ugeni o ringi thiini wa ithomo ria kiumia giki ya thukuru ya Thabatu, na tukoretwo tugithoma lesson iria irauga icua-ini ria mwaki twina Kristo, na githungu ikauga in the crucible with Christ, iria yandikitwo ni Gavin Anthony. Na atauri na atabariri aria megukorwo magithomithia magithoma lesson ino ni Maina wa Mwangi, Kamura wa Muriu na Muratha wa Mugane. Kiumia giki turathoma lesson ya gatatu iria irambiriria Julai 9 igathii nginya Thabatu ya Julai 16. Na lesson ino ya gatatu irauga kiaga kia nyoni. Kiaga kia nyoni. Rekei tuhoe. Ngai witu wa matu-ini ni twagwita o ringi tukienda gukaribithia thiini wa ithomo riri nigetha uhote gukorwo ri hamwe na ithui. Mwathani tukiumburia maandiko na guthoma ciugo ciaku theru, twakuria ukorwo ri hamwe na ithui, utuhe utauku wa kuhota gutwikira hinya wa gutaukirwo ni maundu maria tukorwo tugithoma. Na reke lesson ino ituike ya guteithia andu aria megukorwo magithikiriria, na ituike ya gwaka witikio witu na gututeithia nigetha tuhote gukuhiriria ina mbere na gututhomithia na nigetha tutuike ehokeku njira-ini ya guthii matu-ini. Korwo ri hamwe na ithui tugithoma uria twagirwo ni gukorwo tuhana turi hindi ria turikoragwo turi thiini wa kiaga kia nyoni, ni tondu twahoya turi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Thiini wa kiumia giki kia lesson ino ya gatatu miaraho wa muthenya wa Thabatu kirauga kiaga kia nyoni, na nituguthoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki ibuku ria Thama 14 Thama 15 muhari wa 22 nginya muhari wa 27. Tuthome Thama 17 muhari wa mbere nginya wa 7, Thimo 3, Luka 4 muhari wa mbere uthii nginya muhari wa 13, Petro wa mbere 1 mihari ni kuma 6 nginya 9. No gicunje gia kuririkana kirutitwo thiini wa Petro wa mbere 1 muhari wa 6, nayo irauga atiriri: ni undu ucio ikenei ni undu wa uhoro ucio, ona angikorwo riu no mugie na kieha kwa ihinda inini ni undu wa magerio maingi maria maramuthinia. Tugithi na mbere turathoma muthenya wa miaraho ya Thabatu, na hari na gutariria kunini kuri haha kurauga kuri muthenya barigici na igithikagiriria migambo ya nyimbo, nyoni igwatitio thiini wa kiaga ndingitikira kuina rwimbo ruria irutitwo kuina ni mumitegi. Imenyaga kuhuha miruri haha na haria itekuina rwimbo ruothe, no mumitegi akahumburia kiaga kiu ki nduma-ini na agakiiga handu haria nyoni iyo iguthikiriria rwimbo o rumwe ruria ekwenda eine. Hau nduma-ini ri nyoni iyo ikageria muno kuina rwimbo ruu, thutha wa mageria maingi nginya ikahota kuruina wega. Nyoni iyo igacoka kurutwo nduma-ini iyo na ikaina rwimbo ruu iri utheri-ini. Uguo noguo Ngai atwikaga turi ciana ciake. Ni ari na rwimbo ruria arenda guturuta kuina, na riria twarikia kumenya kuina rwimbo ruu thutha turi nduma-ini
ya menyamaro nĩ tũrĩhotaga kũrũina thutha-inĩ ũcio. Ũguo nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, ibuku rĩa Ministry of Healing, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 472. Menya atĩ ũrĩa ũkuĩte nyoni ĩyo kũu nduma-inĩ nĩ mũmĩathi wayo we mwene. Nĩ ũhũthũ kuona atĩ mũcukani nĩwe ũrehaga ruo, no hihi kwahoteka atĩ Ngai we mwene nĩ akoragwo anyitanĩire hamwe thĩinĩ wa gũtwerekeria hatĩka-inĩ na icua-inĩ rĩa mĩhĩnga na ya gũtũturithia ngoro. Kiumia gĩkĩ nĩ ngerekano ĩrĩkũ ũngĩciria ĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko ĩrĩa Ngai we mwene erekagĩria andũ hatĩka-inĩ akĩmenyaga atĩ nĩ megũcoka kũnyarirĩka? Ũgwĩciria nĩ nyĩmbo irĩkũ njerũ endaga andũ mamenye kũina? Rora mũthenya wa Jumapili na hena kĩũria tũkwenda kũrora haha. No tũgĩthiĩ na mbere ĩrauga gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro kũgerera njĩra ĩtarĩ maumĩrĩra. Gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro kũgerera njĩra ĩtarĩ maumĩrĩra. Thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 10 ĩrauga na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria ciana cia Isiraeli igĩtira maitho ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩtigĩra mũno, nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Hihi nĩ ũrĩ waumbĩkĩrwo kĩihu, ũkambĩrwo mĩtego ya gũkwerekeria njĩra ĩtarĩ maumĩrĩra? Mahinda mamwe kwahoteka gũkorwo nĩ kwegekwo ũregekwo, ũkĩerekerio metha-inĩ ya ikeno nĩ arata aku magĩkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo gwaku. No mahinda mamwe kwahoteka gũkorwo ũrĩ ũndũ wa gũtua nda na ũtarĩ mwega ona hanini. Kwahoteka gũkorwo nĩ mũndũ warĩ mũgitani hĩndĩ ĩrĩa warĩ gĩthomo-inĩ kana thukuru nake, kana nĩ mũndũ mwarutaga wĩra nake wageretie gũkũhaka macũrũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli maumagarire makiuma Misiri o nginya rĩrĩa makinyire bũrũri wa kĩĩranĩro, nake Jehova athiaga mbere yao mũthenya arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu rĩirũ akamonagia njĩra, na ũtukũ agathiĩ mbere yao arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa ũtheri wa mwaki akamamũrĩkagĩra njĩra nĩgetha mahotage gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. Gũthomaga thĩinĩ wa Thama 13 mũhari wa 21. Ngai we mwene nĩwe wamatongoririe rũgendo-inĩ rũu ruothe, no tarora kũrĩa ambire kũmagereria. Hũngũrũra-inĩ cia iria mbere yao, irĩma-inĩ ciarĩ mĩena yerĩ, nayo mbũtũ ya ita ya Firaũni yarĩ thutha wao ĩmarũmĩrĩire. Thoma ibuku rĩa Thama 14 na ũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ Ngai atũmire Aisiraeli magere handũ harĩa we amenyaga atĩ nĩ marĩcoka kũnyarirĩka? Reke tũthome hau thĩinĩ wa Thama 14. Thama 14 kuga atĩrĩrĩ: ningĩ Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli
magarũrũke mambe hema ciao mbere ya itura rĩa Pihahirothu gatagatĩ ka Migidoli na Iria Itune gũkuhĩ na itura rĩa Baali Zefoni. Nĩ ũndũ ũguo mũthamaki wa Misiri egwĩciria atĩ andũ a Isiraeli nĩ kũrũra marorũra bũrũri-inĩ na werũ nĩ ũmahingĩrĩirie. Nĩ ngũtũma omie ngoro amũrũmĩrĩre, naguo ũhotani wakwa igũrũ rĩa mũthamaki wa Misiri na mbũtũ yake ya ita nĩ ũkũndehere gĩtĩo. Hĩndĩ ĩyo andũ a Misiri makĩmenye atĩ nĩ niĩ Mwathani, nao andũ a Isiraeli magĩĩka o ta ũrĩa merirwo. Rĩrĩa mũthamaki wa Misiri erirwo atĩ andũ acio nĩ marĩkĩtie kũũra, we hamwe na njama ciake makĩricũkwo makiuga atĩrĩ, nĩ atĩa tweka? Twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra? Kwoguo mũthamaki agĩkĩharĩria ngari yake ya mbarathi o hamwe na mbũtũ yake ya ita. Agĩkiumagara na ngari ciake ciothe cia mbarathi hamwe na ngari cia mbarathi 600 iria njega mũno irĩ na anene acio. Nake Mwathani akĩumia ngoro ya mũthamaki wa Misiri, agĩthingata andũ a Isiraeli arĩa moimagaraga marangĩirwo nĩ Mwathani. Nayo mbũtũ ya ita ya Isiraeli ya Misiri hamwe na mbarathi ciothe, ngari cia mbarathi ona atwari acio igĩteng'eria andũ a Isiraeli, ikĩmakorera mambĩte hema ciao hũngũrũro-inĩ cia Iria Itune hakuhĩ na Pi-Hahirothu mang'etheire Baali Zefoni. Rĩrĩa andũ a Isiraeli monire mũthamaki na mbũtũ yake ya ita mamoimĩte thutha, magĩtigĩra mũno, magĩkaĩra Mwathani amateithie. Magĩcoka makĩĩra Musa atĩrĩ, kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ nĩguo ũtũrute kuo tũũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ. Ta rora ũrĩa wĩkĩte na ũndũ wa gũtũruta Misiri. Ithe ũũ tiguo twakwĩrĩte tũtanoima kũu atĩ no ũgekĩka. Twakwĩrire ũtigane na ithuĩ ũreke tũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri. Nĩkũ ngĩarĩ wega ithuĩ gũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra gũkũ werũ-inĩ. Nake Musa akĩmacokeria atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, mwĩyũmĩrĩriei na nĩ mũkuona maũndũ marĩa Mwathani egwĩka nĩguo amũhonokie ũmũthĩ. Andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ mũtingĩcoka kũmona rĩngĩ. Mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Nake Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũngaĩre? Ĩra andũ a Isiraeli mathiĩ na mbere. Oya mũthĩgi waku na igũrũ ũũtambũrũkie igũrũ rĩa iria, namo maaĩ nĩ mekwĩgayania nĩgetha andũ a Isiraeli mahote gũtuĩkanĩria iria-inĩ rĩu gatagatĩ makinyĩte thĩ nyũmũ. Nĩ ngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩgetha matonye iria-inĩ mamũrũmĩrĩire, na nĩ ngũkĩgĩa na gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũhotani wakwa igũrũ rĩa mũthamaki, mbũtũ yake ya ita, ngari ciake cia mbarathi ona andũ ake
gucitwarithia. Ndarikia kumahota undu andu a Misiri nimekumenya ati ni Mwathani. Nake mũraika wa Ngai uria watongoragia mbũtũ ya ita ya andu a Israeli akĩehera mbere yao agicoka thutha wao. Onakĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩkĩehera mbere yao gĩkĩrũgama thutha wao gatagati ka mbũtũ ya ita ya andu a Misiri na mbũtũ ya ita ya andu a Israeli. Itu rĩu rĩgĩtũma kũgĩe na nduma mwena wa andu a Misiri, no rĩkĩhe andu a Israeli ũtheri. Na kwoguo andu acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ wa iria, nake Mwathani agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwarĩ na hinya mũno roimĩte mwena wa irathĩro. Rũhuho rũu rũkĩhurutana ũtukũ wothe rũgĩtũma iria rĩtuĩke thĩ nyũmũ, namo maĩ magĩkĩgayũkana. Nao andu a Israeli magĩtuĩkanĩria iria-inĩ magereire thĩ nyũmũ, namo maĩ makĩhanda ta thingo mĩena yerĩ. Nao andu a Misiri makĩrũmĩrĩra na ihenya magĩtonya iria-inĩ hamwe na mbarathi ciao, ngari ciao cia mbarathi, ona arĩa macitwarithagia. Na rĩrĩ, ruoro rũtanatema, Mwathani agĩcũthĩrĩria mbũtũ ĩyo ya andu a Misiri arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩu kĩa mwaki na itu, akĩmekĩra guoya, agĩtũma magũrũ ma ngari icio cia mbarathi maremerere o nginya magĩcitwara na thĩna mũno. Andu acio a Misiri makiuga atĩrĩ, nĩtũrei tweherere andu aya a Misiri a Israeli, nĩ amu Mwathani nĩ we ũramarũĩrĩra. Nake Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa iria, namo maĩ nĩmekũhumbĩra andu a Misiri, ngari ciao cia mbarathi, o hamwe na atwari acio. Kwoguo Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ na rĩa iria, na gũkĩgĩa maĩ na gũgĩkĩa maĩ magĩcoka o ũrĩa marĩ mbere. Andu a Misiri makĩgeria kũũra moime maĩ-inĩ, no Mwathani akĩmathinĩkania iria-inĩ. Maĩ magĩcoka makĩhumbĩra ngari cia mbarathi, atwarithia acio, o hamwe na mbũtũ yothe ya Misiri ĩrĩa yarũmĩrĩire andu a Israeli iria-inĩ. Gũtirĩ ona ũmwe wao watigarire. No andu a Israeli magĩtuĩkanĩria iria-inĩ magereire thĩ nyũmũ, namo maĩ mehandĩte ta thingo mĩena yerĩ. Mũthenya ũcio Mwathani agĩkĩhonokia andu a Israeli kuma kũrĩ andu a Misiri. Nao andu a Israeli magĩkĩona ciimba cia andu a Misiri ciaraganĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Rĩrĩa andu a Israeli monire ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andu a Misiri nĩ Mwathani, magĩtigĩra Mwathani na makĩmwĩhoka, ona makĩhoka ndungata yake Musa. Tũkorio kĩũria, nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ Ngai atũmire a Israeli magere handũ harĩa we amenyaga atĩ nĩ marĩcoka kũnyarirĩka? Kũrũmĩrĩria gĩtugĩ gĩa itu,
gutiugite ati ni turikoragwo turi na gikeno hindi ciothe. Mahinda mamwe no gukorwo haria undu muritu muno ni tondu githomo kia maundu ma uthingu ni ithukagia kana gikainainia ngoro citu, igithukagia ngoro citu, tondu ngoro ya mundu ni ihenagia gukira ciumbe iria ingi ciothe, nayo ituire ithugundaga maundu ma waganu. No ungihota uthuthuria uhoro wayo, niguo tuthomaga thiini wa Jeremia 17 muhari wa 9. Mahinda-ini maya maritu, undu wa gutumenyithia ati ni turarumirira Ngai kuna ti hindi iria tutari na magerio, no ni hindi iria tugwitikira kwenyihia na gwitikira ngoro na meciria maitu matongorio niwe. Thiini wa muhari wa 31 ni wiruti uriku Aisraeli merutire kuma githithanio-ini kiu. Niki gitumaga kwihoka Ngai gukorwo kuri undu wa hinya, ona turikitie kumenya ciraniro ciake cia magegania hari ithui. Geria gutara maundu maritu maria wanagererio ni Ngai akienda gukuruta njira ya witikio na ya gwitigira Ngai. Riri ni ithomo ria muthenya wa Jumatatu, na kiongo kiario kirauga mai ni maruru. Tuguthoma thiini wa Thama 17 muhari wa mbere, haria harauga nakio kirindi giothe gia ciana cia Israeli gigithie rugendo kiumite weru wa Sini, o ta uria matina ma rugendo rwacio matarie, ona ta uria Jehova aciathaga, igikiamba hema ciao Refidimu. Naho handu hau hagikorwo hatari mai ma kunyuo ni andu. Kwahoteka twage kuona maundu mothe maria turenda kuma kuri Ngai, no hihi twahota gutanya ni maundu maria matubataritie, ti maria tureciria turenda, no ni maria turenda biu. Ni hari undu umwe Aisraeli mabatarite niguo oma, na mari mai. Thutha wa Ngai ari thiini wa gitugi kia itu gutongoria Aisraeli kuringa iria itune, ni macokire makimurumirira weru-ini utari mai handu ha mithenya 3, na makiria weru-ini kundu matangionire mai, na tukamenya ati ni matangikire. Ni hida ririku mangiahotire kuona mai maria mendaga. Koguo ri niko Ngai amaroririe. Gitugi kia itu kia maroririe mara kuria thutha-ini kwari mai. Ni macokire gukenera undu ucio muno. No hindi iria macamire mai macio, no kumatua thi mamatuire tondu mari maruru. Andu magitetia Musa makiuga atiri, tugukenyua ki? Thoma thiini wa Thama 15 muhari wa 22 nginya 27, na Thama 17 muhari wa mbere nginya muhari wa 7. Reke twambiririe na Thama 15 muhari wa 22. Hekuga atiri, Musa agigitongoria andu a Israeli kuma iria-ini itune, magikinya weru-ini wa Shuri, magithie rugendo rwa mithenya 3, matuikanirie weru-ini, no mationire mai. Na riria makinyire handu hetagwo Mara, makiremwo ni kunyua mai maria maari ho,
tondu mari maruru muno. Nikio giatuite andu hau hetwo Mara. Nao andu magitetia Musa makimuria atiri, tukunyua ki? Musa agithaitha Mwathani, nake Mwathani akimuonia kamuti karia Musa aikirie maĩ-inĩ macio, namo makiagira. Hau niho Mwathani amahereire mawatho maria marirumagirira, na noho amagereirie akimera atiri, agikorwo ni mũrĩnjathĩkagĩra na kĩo na mwĩkage maũndũ maria nyonaga magĩrĩire na mwathĩkĩre mawatho makwa, ndirĩ hĩndĩ ngamũherithia na mĩrimũ o yothe ĩrĩa ndareheire andũ a Misiri, amu nĩ Mwathani ũrĩa amũhonagia, amu niĩ nĩ niĩ Mwathani ũrĩa ũmũhonagia. Nao magĩkinya Elimu, kũrĩa kwarĩ na ithima 12 cia maĩ na mĩtĩ 70 ya mĩkĩndũ. Magĩkĩamba hema ciao hau hakuhĩ na maĩ. Reke tũthome Thama 17 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 7. Nao hekuga atĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩothe kĩa Isiraeli gĩkĩambĩrĩria rũgendo kuma werũ-inĩ wa Sini, gĩkoima handũ hau hamwe gĩgathiĩ harĩa hangĩ kũringana na ũrĩa Jehova athanaga, na gĩkĩamba hema Refidimu. No kũu gũtiarĩ na maĩ ma kũnyua. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩambĩrĩria gũtetia Musa, makĩmwĩra ũũ, tũhe maĩ ma kũnyua. No Musa akĩmoria atĩrĩ, mũrandetia nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma mũgerie Jehova? No andũ acio nĩ manyotete mũno marĩ kũu na nĩ manugunagĩra Musa, makamwĩra ũũ, nĩkĩ gĩatũmire ũtũrute Misiri ũke ũtũrage na nyota tũrĩ hamwe na ariũ aitũ na mahiũ maitũ? Musa agĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu andũ aya ngũmeka atĩa? Matigĩtie hanini mahũre na mahiga. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, thiĩ mbere ya andũ aya, mũrĩ hamwe na athuri amwe a Isiraeli, na ũkuue rũthanju rũrĩa wagũithirie rũĩ-inĩ rwa Nairo naruo. Ũthiĩ ũrũnyitĩte na guoko. Na rĩrĩ, ngũkorwo ndũgamĩte mbere yaku ihiga-inĩ kũu Horebu. Nawe ũgũthe ihiga rĩu, na maĩ nĩ mekuuma thĩinĩ warĩo, nao andũ manyue. Nake Musa agĩka ũguo, athuri acio a Isiraeli makĩonagĩra. Koguo agĩĩta handũ hau Masa na Meriba. Nĩ ũndũ wa ũguo, Aisiraeli maatetire na tondũ wa ũrĩa mageririe Jehova, makĩũria atĩrĩ, hihi Jehova arĩ hamwe na ithuĩ kana ndarĩ hamwe na ithuĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai eguũranĩirie kũrĩ Aisiraeli hau Mara na Refidimu? Nĩ mathomo marĩkũ mangĩathomire kũhĩtũkĩra ũndũ ũcio? Marĩ Refidimu, nĩ ciũria irĩkũ ciana cia Isiraeli cioririe? Mũhari wa 7. Hihi nĩ ũrĩ woria ciũria ta icio moririe? Mũhari wa 7 nĩho hekugĩte, koguo agĩĩta handũ hau Masa na Meriba. Nĩ ũndũ wa ũguo, Aisiraeli maatetire na tondũ wa ũrĩa mageririe Jehova, makĩũria atĩrĩ, hihi Jehova arĩ hamwe na ithuĩ kana ndarĩ hamwe na ithuĩ?
nĩ ũndũ ũrĩkũ werutire naguo thutha wa kũnyita macokio macio ma ciũria ciaku? Nĩ mahinda maigana ũkwenda ciũria ciaku icokio ũgĩgatiga kũũria ciũria icio? Rĩu tũgũthiĩ mũthenya wa Jumaine na kĩongo kĩa wĩruti witũ kĩrauga mbara nene werũ-inĩ. Thĩinĩ wa Luka 4 mũhari wa mbere na wa kerĩ tũrona hakiuga nake Jesũ akiuma kũu Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ aikare kũu matukũ 40 akĩgeragio nĩ mũcukani, na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ ona kĩ, namo mathira akĩhũta. Reke tũthome thĩinĩ wa Luka ĩyo kuma mũhari wa mbere gũthiĩ nginya mũhari wa 13. Luka ĩyo 4 tondũ twathoma mũhari wa mbere, reke twambĩrĩrie mũhari wa kerĩ na twambĩrĩrie mũhari wa 3 twathoma 1 na 2. Mũhari wa 3 hakauga atĩrĩrĩ, nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara handũ hatũũgĩrĩru mũno, na gwa kahinda kanini mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma gũkũ thĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũkũhe wathani wa kũu guothe na riri wakuo wothe, nĩ gũkorwo nĩ iheanĩtwo kũrĩ niĩ, na no ndĩciheane kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ingĩenda kũhe. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩnyinamĩrĩra ũhoe, mothe megũtuĩka maku. Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, hoyaga Mwathani Ngai waku na ũmũtungatagĩre o we wiki. Nake mũcukani akĩmũtwara Jerusalemu na akĩmũrũgamia gathũrũmũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩgũithie thĩ kuma haha, nĩ gũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ ngatha araika ake nĩ ũndũ waku makũmenyerere wega, ningĩ nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, nĩgetha ndũkaringwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Rĩrĩa mũcukani arĩkirie kũmũgeria na njĩra ciothe-rĩ, akĩmũtiga nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩkoneka. Nĩ wĩruti ũrĩkũ ũreruta kumania na magerio macio ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhota magerio na kũregana na kũgwa mehia-inĩ? Magerio nĩ makoragwo marĩ maritũ nĩ tondũ matũgeragia kũingĩrana na maũndũ marĩa twendaga gwĩka, na mokaga o hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na hinya wa kũmahota. Luka 4 nĩho tũthomaga ũrĩa Jesũ ageririo nĩ mũcukani na tũkona maũndũ maritũ thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Wa mbere, tũkona ta Roho Mũtheru araikia Jesũ magerio-inĩ, no tũkona atĩ Ngai ndatũikagia magerio-inĩ, tũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa Jakubu 1 mũhari wa 13 harĩa haugaga, mũndũ angĩgerio ndakae kuga atĩ magerio maya nĩ makuma kũrĩ Ngai, nĩ amu Ngai ndageragio nĩ ũrĩa mũũru,
onake we mwene ndarĩ mũndũ ageragia. Handũ ha macio mothe, o ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma, Ngai nĩ atũrekagia riko-inĩ rĩa mĩnyamaro, no ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa Luka 4 nĩ atĩ Roho Mũtheru mahinda mamwe no atũrekerie mĩtego-inĩ ĩrĩa ĩngĩcoka gũtũrekeria magerio-inĩ. Mahinda mau, hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyitwo nĩ magerio ta macio maritũ-rĩ, twahota hihi gwĩciria atĩ tũtikoretwo tũkĩrũmĩrĩra Ngai na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, no tũkona atĩ ũguo tiguo kũrĩ. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twekora magerio-inĩ nĩ tũnyitagwo nĩ nganja, tũgeciria atĩ Roho wa Ngai ndarĩ hamwe na ithuĩ, no nĩ Roho werekeirie Jesũ werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwerekeria magerio-inĩ, gĩtũmi gĩkoragwo kĩrĩ gĩa gũtwerekeria wega-inĩ. Jesũ nderekeirie magerio-inĩ atarĩ na rũtha rwa Ngai, na ndagondereire hĩndĩ ĩrĩa arĩ magerio-inĩ, na ona ithuĩ tũtigetĩkĩre kũgonderera. Ũguo nĩguo tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Desire of Ages rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 126 na 129. Na mahinda-inĩ mamwe hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa icua rĩa mĩnyamaro, nĩ tũcuraga hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtherio kana gũkembũrwo, nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa twacucĩka magerio-inĩ no tũcoke kũgĩa na mwĩhoko, tũmenya atĩ Jesũ nĩ ahotire magerio. Ũhoro mwega nĩ atĩ kuona atĩ Jesũ nĩ ahotanire na agĩkua mehia maitũ-rĩ, na akĩrĩha thirĩ witũ wa kũgwa magerio-inĩ, na agĩtĩkĩra kũingĩra riko-inĩ rĩa mĩnyamaro mĩritũ gũkĩra ĩrĩa tũgacoka gũcemania nayo. Ngai ndatũtiganĩirie. Kwĩna mwĩhoko ona kũrĩ mwĩhia ũcio wa mbere. Tũthomaga thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 1:15 harĩa haugaga ũhoro ũyũ nĩ wa ma, na andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ kũwĩtĩkia ona kũwamũkĩra atĩ Kristo Jesũ okire thĩ kũhonokia ehia, na niĩ nĩ niĩ mwĩhia wa mbere. Nĩ magerio marĩkũ makũng'etheire? Gĩa na mahinda ma kũhoya ũkĩũragia Jehova akũrute mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩa ũngĩgoka na gũtũra na mũtũrĩre ũrĩa Jesũ atũrire naguo. Ririkana atĩ to mũhaka kana rĩ ũhoteke magerio-inĩ, mũhonokia arĩ ho gũgũteithũra. Rĩu tũgũthiĩ mũthenya wa Jumatano na kĩongo
kia wiruti witũ kirauga ũkirĩrĩria wa gũtũũra. Ũkirĩrĩria wa gũtũũra. Thoma Petro wa mbere 1 mũhari wa 6 mũhari wa 7. Petro wa mbere 1 mũhari wa 6 na 7. Hekuga nĩ ũndũ ũcio gĩkenei nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ona angĩkorwo rĩu no mũgĩe na kĩeha kwa ihinda inini nĩ ũndũ wa magerio maingĩ marĩa maramũthĩnia. Mũragerio nĩgetha wĩtĩkio wanyu woneke kana nĩ wa ma. Ona thahabu ĩrĩa ĩthiraga ĩgeragio nĩ mwaki. Koguo onaguo wĩtĩkio wanyu ũrĩa wĩ goro ona gũkĩra thahabu no mũhaka ũgerio nĩguo woneke kana nĩ wa ma, nĩguo mũkagĩa na riri, kũgocwo na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio. Nĩ maũndũ marĩkũ Petro aratwĩra? Petro arandĩkĩra andũ arĩa marũithĩtio mbara nditũ na maiguaga ta matiganĩirio. Andĩkagĩra andũ arĩa athure morĩire ũgeni-inĩ, maharaganĩire mabũrũri ma Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithynia. Thĩinĩ wa kamũhari ga 6 akauga gũkũ nĩ kũrĩa kũĩkaine ta mũhari wa 6 akauga maiguithĩtio kĩeha kahinda makĩgerio nĩ magerio ma mĩthemba mĩingĩ. Mabũrũri macio twathoma gũkũ nĩ kũrĩa kũĩkaine ta ũmũthĩ ta Turuki, nĩkuo Turkey ya mwena wa ithũĩro. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Petro aratwĩra hĩndĩ ĩrĩa arauga atĩ andũ aya nĩ morĩire ũgeni-inĩ na maharaganĩire mabũrũri-inĩ? Nĩ magerio marĩkũ mangĩongererekire nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo marĩ kũndũ kũu? Thoma Petro wa mbere 1 mũhari wa 6 nginya wa 9. Nĩ ũndũ ũcio gĩkenei nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ona angĩkorwo rĩu no mũgĩe na kĩeha kwa ihinda inini nĩ ũndũ wa magerio maingĩ marĩa maramũthĩnia. Mũragerio nĩgetha wĩtĩkio wanyu woneke kana nĩ wa ma. Ona thahabu ĩrĩa ĩthiraga ĩgeragio na mwaki. Koguo onaguo wĩtĩkio wanyu ũrĩa wĩ goro ona gũkĩra thahabu no mũhaka ũgerio nĩguo woneke kana nĩ wa ma, nĩguo mũkagĩa na riri, kũgocwo na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũmwendete ona angĩkorwo mũtirĩ mwamuona, ona nĩ mũmwĩtĩkĩtie ona angĩkorwo rĩu mũtiramuona. Koguo nĩ mũkenete na gĩkeno kĩnene mũno kĩrĩa gĩtangĩgweteka na ciugo, nĩ ũndũ mũregwatĩra ũhonokio wa mĩoyo yanyu ũrĩa arĩ guo muoroto wanyu
wa kũmwĩtĩkia. Nĩ wĩkĩrani hinya wa mũthemba ũrĩkũ Petro arahe andũ aya hĩndĩ ya kũgerio kwao? Mwĩhoko ũyũ ũratwĩra atĩa? Harĩ magerio o mothe o marĩa mangĩkorwo makĩgiĩka o marĩa mangĩkorwo makĩgiĩka nĩmo, mangĩgerekanio atĩa na mũtũrĩre wa tene na tene ũrĩa ũmetereire hĩndĩ ĩrĩa Kristo agacoka? Ciugo cia Petro kũrĩ o nĩ ciugo citũ ona ithuĩ, gũtarania maũndũ marĩa matũng'etheire, na ona magerio makorwo marĩ na ruo harĩ ithuĩ-rĩ, rekei tũtikariganĩrwo nĩ maumĩrĩra marĩa twĩrĩirwo ma muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa thĩ njerũ, kũrĩa gũtarĩ ruo, mĩnyamarĩko ona gĩkuũ, nĩ ũndũ wa kĩranĩro ta kĩu kĩrĩa kĩ mbere itũ, kĩranĩro kĩa ma kĩrĩa twĩnakĩo kũhĩtũkĩra gĩkuũ kĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa bata atĩ tũtikarekia wĩtĩkio witũ, no handũ ha ũguo ona tũrĩ magerio-inĩ, ũragia Jehova atũteithie, atũtherie kuma kũrĩ kaũgũ o gothe karĩa kangĩtwamũrania na wĩtĩkio witũ. Rĩu tũgũthiĩ mũthenya wa aramithi, na kĩongo kĩa ithomo rĩa mũthenya wa aramithi kĩrauga kũgerio na mwaki. Kũgerio na mwaki. Hena karũgano haha karauga atĩrĩrĩ: nĩ harĩ mwanake ũmwe wetagwo Rachel, arĩ na mathĩna maingĩ wanake-inĩ wake, kũrĩa ndawa cia kũrebia, wĩkinaĩ ona gũikio korokoro-inĩ. No nĩ ũndũ wa ũtugi wa mũndũ ũmwe wa kanitha ũrĩa Rachel waiyĩte indo ciake, Rachel nĩ acokire kũmenya Ngai na akĩhe Jesũ ngoro yake. Ona gwatuĩka atĩ no akoragwo arĩ na mathĩna, no gũgatuĩka atĩ maũndũ ma mũtũrĩre wake wa tene no warĩ oho. Rachel arĩ kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Jesũ. Nĩendete Ngai na endaga mũno kumbũra wendo wake na njĩra ya gwathĩkĩra maathani make. Hĩndĩ ĩmwe Rachel nĩ aiguire akĩenda gũtuĩka mũtungatĩri. Maũndũ mothe nĩ marekeire ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ etĩkĩrire gwĩtwo nĩ Ngai hatarĩ nganja. Hĩndĩ ĩrĩa athomagĩra ũhunjia, maũndũ marĩ mega mũno hau kĩambĩrĩria-inĩ, no thutha ũcio maũndũ makĩambĩrĩria na njĩra ĩtarĩ njega na mũtũrĩre wake gũthũkana. Mbeca ikĩaga na mũrata wake akĩmũkĩrĩra na kũmũigĩrĩra igenyo iria ciamũhakire macerũ. Agĩcoka akĩrwara na gũtirĩ mũndũ wamenyaga mũrimũ wake, na mathomo make makĩaga kũgacĩra o nginya akĩona atĩ nĩ egũtigana na mathomo make o biũ. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ arĩ na magerio ma gũcokerera ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Hĩndĩ ĩmwe akĩambĩrĩria gũcihũthĩra, Rachel ndamenyaga kĩrĩa kĩamũrĩaga, tondũ
etĩkĩtie Jehova niwe wamũtongoretie kũingĩra mathomo-inĩ ma wĩruti wa ũtungati o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ: hihi Lissu nĩ kũhĩtia ahĩtĩtie hĩndĩ ĩyo arũmĩrĩire Ngai? Tũrona atĩ nginya wĩtĩkio wake wacokire kũgĩa nganja. Ta hũra mbica wone atĩ thĩinĩ wa gacagaca ĩno Lissu okĩte gũkũhoya mataro. Ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ wanagerera mangĩtuĩka magũteithia mũndũ ta ũyũ? Nĩ icigo irĩkũ kuma maandĩko-inĩ ũngĩhũthĩra icigo ici ciahota gũteithia? Reke tũrore thĩinĩ wa thimo 3, tũrore Jeremia 29 mũhari wa 13, Aroma 8 mũhari wa 28, Akorinitho wa 2 12 mũhari wa 9 na Ahibirania 13 mũhari wa 5. Reke twambĩrĩrie na thimo 3. Na nĩho harauga atĩrĩrĩ, mũhari wa mbere tũtwarithie nginya mũthia, akauga: mũrũ wakwa, ndũkariganĩrwo nĩ ũrutani wakwa, no ngoro yaku nĩrũmagie maathani makwa, nĩgũkorwo nĩmagakuongerera matukũ ũtũũre mĩaka mĩingĩ na matũme ũgacĩre. Ndũkanareke wendani na wĩhokeku ikweherere. Cioherere ngingo yaku, ũciandĩke kĩhengere-inĩ kĩa ngoro yaku. Weka ũguo nĩũgetĩkĩrĩka na ũgĩe na rĩtwa rĩega maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku mwene. Ũmenyithagie mĩthiĩre yaku yothe, na nĩarĩrũngaga njĩra ciaku. Tiga kwĩyonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene. Wĩtigĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũcio nĩũrĩkũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahinda maku makoragwo marĩ na hinya. Tĩaga Jehova na ũtonga waku, ningĩ ũmatĩage na maciaro mothe ma mbere ma irio ciaku cia mũgũnda. Namo makũmbĩ maku nĩmakaiyũrĩrĩra, nayo mĩtũngi yaku ĩiyũrĩre ndibei ya mũhihano. Mũrũ wakwa, tiga kũnyarara ihũra rĩa Jehova na ndũgathũre irũithia rĩake. Nĩ gũkorwo Jehova arũithagia arĩa endete, o ta ũrĩa ithe wa mũndũ arũithagia mũriũ ũrĩa ekenagĩra. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũũgĩ, mũndũ ũcio wĩgĩire na ũmenyo, nĩgũkorwo ũũgĩ nĩ wa bata mũno gũkĩra betha, na ũciaraga umithio ũkĩrĩte wa thahabu. Ũũgĩ ũrĩ goro gũkĩra ruru ĩrĩa ndune. Kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩringithanio naguo. Guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo harĩ ũingĩ wa matukũ, guoko-inĩ gwake kwa ũmotho harĩ na ũtonga na gĩtĩĩo. Mĩthiĩre ya ũũgĩ na mĩthiĩre ya kwendeka na njĩra ciaguo ciothe nĩ cia thayũ. Ũũgĩ nĩ mũtĩ wa muoyo kũrĩ arĩa maũhĩmbĩragĩria, arĩa
megeragĩra naguo rĩ nĩ marĩrathimagwo. Jehova ahandire mĩthingi ya thĩ na ũũgĩ na akĩrũmia igũrũ na ũmenyo wake. Ũmenyo wake nĩguo wagayanirie kũrĩa kũriku namo matu magatagia ime. Mũrũ wakwa, tũria matua mega na ũkũrani maũndũ. Ndũkanareke ciehere maitho-inĩ maku. Nacio igagũtũria muoyo. Igagũtũria muoyo. Na nĩ ithaga rĩa kũgemagia ngingo yaku. Ningĩ, ũrĩthiaga na njĩra yaku ũrĩ na thayũ na kũgũrũ gwaku gũtikahĩngwo. Wakoma rĩ, ndũgetigĩra. Wakoma rĩ, ũrĩkomaga toro mwega. Ndũgetigĩre mwanangĩko wa narua. Ndũgetigĩre mwanangĩko wa narua kana kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkoragĩra andũ arĩa aganu. Nĩ gũkorwo Jehova nĩwe ũgatuĩka mwĩhoko waku na amenyagĩrĩre kũgũrũ gwaku gũtikanyitwo nĩ mũtego. Ndũkanarigĩrĩrie ũndũ mwega ũkinyĩre arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo nĩguo. Rĩrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũhingia ũndũ ũcio, ndũkanere mũndũ wa itũra rĩaku atĩrĩ, thiĩ ũgacoka rĩngĩ, kĩu ũrenda nĩ ngakũhe rũciũ, o rĩrĩa ũrĩ na kĩndũ kĩu hakuhĩ. Ndũkanacirĩre gwĩka mũndũ wa itũra rĩaku ũũru. Ũcio ũtũraga hakuhĩ nawe akwĩhokete. Ndũkanarũithie mũndũ tũhũ rĩrĩa atarĩ ũndũ mũũru agwĩkĩte. Ndũkanacumĩkĩre maũndũ ma mũndũ wa ngũĩ kana ũthũre njĩra ona ĩmwe yake. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ athũire mũndũ mwaganu na nĩ agĩaga ndundu na andũ arĩa arũngĩrĩru. Nyũmba ya arĩa aganu ĩtũraga na kĩrumi kĩa Jehova, no mũciĩ wa arĩa athingu nĩ aũrathimaga. Jehova nĩ anyũrũragia andũ arĩa manyũrũranagia na mwĩtĩo, no arĩa menyihagia nĩ amaheaga wega wake. Andũ arĩa ogĩ magayaga gĩtĩo, no andũ arĩa akĩĩgu magayaga njono. Thĩinĩ wa Jeremia 29 mũhari wa 13. Jeremia 29 mũhari wa 13 hakauga, nĩ mũkanjaria na mũnyone tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe. Nayo Aroma 8 mũhari wa 28 hakauga, ningĩ nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 12 mũhari wa 9 akauga, nowe akĩnjĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩ ũkũiganĩte, nĩ gũkorwo hinya wakwa nĩ ũtuĩkaga mũkinyanĩru harĩa hatarĩ na hinya.
nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwĩraha ona makĩria ngenete mũno nĩ ũndũ wa kwaga hinya gwakwa, nĩgetha hinya wa Kristo ũikarage igũrũ rĩakwa. Nayo Ahibirania 13 mũhari wa 5 akauga, ikaragai gũkorokera mbeca na mũiganagwo nĩ kĩrĩa mũrĩ nakĩo, tondũ Ngai oigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria na ndigagũtirika ona rĩ. Hakuhĩ arũmĩrĩri othe a Jehova manacemania na maũndũ maritũ, o nginya makagĩa nganja kana Ngai e hamwe nao. Ũndũ wa bata thĩinĩ wa maũndũ ta macio nĩ kwĩhocia thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake. Gũtaraga ũrĩa Ngai anatũtongoria ona kũhoyaga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na ũmĩrĩru. Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Tũtikerekererie magerio-inĩ na tũtigatigane nake. Nĩ twarĩkia mũthenya wa aramithi, rĩu tũgũthiĩ mũthenya wa Jumaa, na hena rĩciria rĩa kuongerera na thoma ibuku rĩa Ellen G. White, gĩcigo kĩrĩa kiugĩte thama, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 281 nginya 290, na kuma iria rĩrĩa itune nginya Sinai, namba cia magũrũ-inĩ 291 nginya 302. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets, maithe marathi, ũthome gacigo gĩa gwĩtwo magerio thĩinĩ wa ibuku rĩu. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, thĩinĩ wa gacigo karetwo magerio ekuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Desire of Ages, na namba cia magũrũ-inĩ nĩ 114 nginya 123. O tũgĩthiĩ na mbere na rĩciria rĩa kuongerera, tũkona atĩ matukũ-inĩ macio ma tene Jehova nĩ atongoririe andũ ake nginya kũu Refidimu, na no ithuĩ no atũgererie njĩra ĩyo akĩenda kũgeria wĩtĩkio witũ. Hĩndĩ ciothe ndatũgeragĩria kũndũ kwega. Angĩka ũguo twahota kũiyũrĩrwo nĩ mawega nginya tũkaya kũriganĩrwo atĩ nĩwe mũtũteithia. Nĩendaga kwĩyonania harĩ ithuĩ na gũtuonia mawega marĩa atũigĩire, na nĩwe wĩtĩkagĩra magerio na gũkua ngoro gwitũ, nĩgetha tũhote kũmenya wonje witũ na tũhote kũmwĩta nĩgetha agatũteithia. Arĩ na ũhoti wa kũruta maĩ kuma mahiga-inĩ momũ. Gũtirĩ hĩndĩ tũkamenya nginya o rĩrĩa tũkamuona ũthiũ kwa ũthiũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkona ta ũrĩa atuonaga na tũmenye o ta ũrĩa atũĩ. Ona maũndũ maritũ marĩa anatwĩkĩra na mĩrigo mĩritũ ĩrĩa angĩakenire gũkua, korwo ta ciana ciake, na njĩra ya wĩtĩkio nĩ twĩtĩkĩre atũkuĩre. Tũrona ũguo thĩinĩ wa gĩcigo kĩu gĩtagwo Refidimu,
thĩinĩ wa ibuku rĩa Ellen G. White, ibuku rĩu rĩtagwo Advent Review na Sabbath Herald, rĩrĩa rĩandĩkĩtwo mwaka wa 1903 mweri wa kana mweri mũgwanja. Rĩu hena ciũria cia ndereti tukirora thĩinĩ wa mũthenya wa Jumaa. Hena ciũria tukwenda kwĩyũria haha cia kũrĩkĩrĩria lesson ĩno. Na kĩũria kĩa mbere nĩ mahinda maingĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ magerio ta marĩ ũhoro wa mũndũ kĩũmbe, marĩa makoragwo marĩ ma mũndũ kĩũmbe. Nĩ kũrĩ magerio manyitaga andũ marĩ aingĩ, marĩa ithuĩ tũrĩ ta a kanitha ĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gwĩthema. Angĩkorwo nĩ kũrĩ, nĩ marĩkũ? Kĩu nĩ kĩũria. Kĩũria gĩa kerĩ, tũreyũria atĩrĩrĩ, ũrĩa kĩũria tũrenda kũũria kĩũria andũ arĩa ũria kĩũria andũ arĩa mekwenda kwaria ũhoro ũyũ marĩ ũhoro wa kũndũ gũtarĩ kwega, kũrĩa manatwarwo nĩkĩ gĩgũtũma kũndũ kũu gũkorwo gũtiarĩ kwega? Mangĩcoka handũ hau marĩ hihi no mecirĩrie handũ hau ũndũ ũngĩ ngũrani na ũrĩa mecirĩtie handũ hau hatariĩ mbere? Ithuĩ nĩ tũtaũkĩirwo na nĩ tũĩ gĩtũmi kĩrĩa Ngai endaga tũtherio icua-inĩ rĩa magerio. Tũngĩhota atĩa gũtaũkĩrwo nĩ magerio marĩa matakoragwo na umithio? Kwa ngerekano, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ acemananagia na ũgwati wa barabara na akahurũka, ta mwĩciriei ũrĩa mũngĩcokia kĩũria kĩu. Tacokanĩrai na mũhoyanĩre nĩgetha mũgĩe na hinya wa kũũmĩrĩria magerio na mũikarage mũrĩ ehokeku. Hihi nĩ mũĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtũnganĩte na magerio orĩte njĩra? Angĩkorwo nĩguo rĩ, nĩ atĩa mũngĩhota gwĩka na njĩra ya ciĩko kũmũteithia nĩgetha acoke? Rĩu nĩ twarĩkia ciũria icio cia ndereti cia mũthenya wa Jumaa, na nĩ twarĩkia lesson ya kiumia gĩkĩ, na tũkwenda kũrĩkia na mahoya. Rekei tũhoe. Ngai mwega, we ũtũraga matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ wa ũrĩa watũtongoria gũthoma lesson ya kiumia gĩkĩ, na nĩ wega nĩ gũtũririkania atĩ mahinda mamwe nĩ tũrĩkoragwo tũkĩgerera njĩra cia mĩhĩnga na njĩra cia magerio, na nĩ wega nĩ gũtũririkania na rũgano rwa ciana cia Isiraeli kũrĩa wamagereirie na watuonia atĩ ndwamatiganĩirie, no wathiaga na mbere ũkĩmateithagia na ũkĩmahatũraga kũrĩa guothe makoragwo mathiĩte. Mwathani, twaiga moko-inĩ maku tũgĩkũria ũtwĩkĩre hinya wa gũtũhingũra maitho nĩgetha tũhotage gũkuona hĩndĩ ĩrĩa twĩna magerio na hĩndĩ ĩrĩa tũgereire kũndũ kũritũ. Thiĩ na mbere na gũtuĩka Ngai witũ
gwaka wĩtĩkio witũ, gũtwĩkĩra hinya na gũtũteithia thĩinĩ wa njĩra ĩno ya rũgendo rwa matu-inĩ. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe megũthikĩrĩria lesson ĩno, reke matuĩke a gũteithĩka na gwakĩka na gũkuhĩrĩria ona ũndũ na gũkũmenya. Reke twĩrirĩrie gũgũtũrĩra ona gũgweterera hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka nĩgetha tũhote gũkuona ũthiũ kwa ũthiũ. Tondũ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũgũthoma lesson ĩkwaria ũhoro wa kuona ũthiũ wa mũthondeki wa thahabu. Ngai akũrathime na agwĩke wega.